President Uhuru Kenyatta ari Mombatha niwe uraniriire guthukira Fred Matiang'i wira wa kurugamirira tabarira cia thirikari akihuthira ruhonge rwa wathani kinyagia matura-ini. Ni mugaru na uria eriga kwanirira mwaka muthiru kuria erire munini wake Dagitari William Ruto athiururuke bururi-ini agikinyanagiria tabarira cia thirikari. Akiona kuna kitu inaenda kona kona mumwambie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuhakikishe kazi ya wananchi imefanyika. Kuringana na gatiba gicunje gia kenda gacunje ka 147 wira wa munini wa president ni mwathirire ari hamwe na guteithiriria president kuruta wira uria president agimuhe na gutongoria bururi riria president ari nja. His Excellency the President gutire wira agetunya deputy president odorere wira wa deputy president ni ku deputize the president. Ni tutige kuga mundu ni aratunywa wira wake ni guteithia munene okiria munene areka. Naguo wira wa minister wa ugitiri wathirirwo ni watho namba 2 wa mwaka wa 2013 wira wake ari hamwe na gutabania mihang'o ya thirikari kugitira bururi kuhurana na wendia wa dawa cia kurevia hamwe na mangi. Watho-ini wa president wa tariki 21 mweri uyu augite ni kinyagia thirikari irute wira na njira ya utheri, muthirire mwega wa mbeca cia muingi, urugamiriri mwega wa tabarira cia thirikari bururi-ini gatagati-ini ka mangi. Cabinet Secretary wa Interior na Coordination of National Government wira wake ni kucunga bururi maundu ma interior, maundu ma security, ginya economy ikoragwo part of inma nikio rona riri vice chairman wake ni minister wa not just treasury, etagwo treasury and planning nio mabangaga me hamwe maundu ma economy, maundu ma uchumi, government projects coordination ni wira wake. Gukiri uguo president athondekete kamiti 4 iria ni kamiti ya ukuria na ukinyaniria, kamiti ya gutura mitaratara ya gukinyaniria tabarira cia thirikari, kamiti ya uthii wa na mbere ya o gitaru hari itaru 8 na kamiti cia uthii wa na mbere cia kaunti hari o kaunti 47. Kamiti ya ukuria na ukinyaniria iri na minister othe, Minister Matiang'i ari muikiriri giti ikirugamirira tabarira cia thirikari kwarira uthii wa na mbere gatagati-ini ka ingi. Kamiti ya mitaratara nayo iri na andu othe akaru kuma o ministry igiterefo ni mwandiki mukaru wa ugitiri ikihokirwo kugaya mbeca guthurima riboti cia kaunti gatagati-ini ka mangi. Kamiti cia itaru nacio igitongorio ni arugamiriri ya itaru gutigirira tabarira cia thirikari ni cia kinyanirio itura-ini, nao county commissioner makirugamirira kamiti cia kaunti mari na wira wa gutigirira muingi ni wanyita itemi na kumenya ciige tabarira cia thirikari matura-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.